Swahili kana tata esi na nĩ mwĩrĩga ũkĩheritwo rĩngĩ na no rĩega na nĩ ndũmĩtwo he kambuni tutagira wĩra ĩtagwo Oregon Properties Limited mendagia mĩgũnda na nĩ mandũmĩte na ĩtaire mũpĩa nĩ mandũmĩte na 20 hũrĩra kambuni yakwa rũhĩ thank you. Nĩ na kambuni ĩngĩ yendagia ngari ĩtagwo Deltec Motors mendagia ngari kũrĩa Mombatha na irũngũ nĩ tirũka etagwo Simio nĩ kũndũmĩte na 10,000. Haya, nĩ na mũrata ũngĩ wakwa ũkoragwo kũrĩa USA nĩ kũndũmĩte na 10,000. Etagwo Esther nĩ mũrata wakwa na rĩu nĩ ngĩrĩ na ciakwa ndenda nĩ nyendete Tiriza mũno na thabarĩ itũ na Tiriza ndĩnambia haha na gĩkeno gĩakwa nĩ kuona Tiriza ũgĩthiĩ na mbere na nĩ tũthiĩte gathabarĩ ithuĩ tũtwaranĩte nake gathabarĩ kega ithe ndatuĩkĩte kĩndũ kĩega ona ningĩerirĩria ona Karangũ ngwendete mũno na nĩ ũĩ ũguo na tumĩte o kũnene ambia ũtige wendĩkie nĩkĩ haya na ndenda kumagaria Tiriza na mũpĩ ũkaha thutha ũnyite no painting yes ndenda kũhe Tiriza 100,000. Wapi Waibake mudoyo wakai Gai wakwa dirikana wewe asanti hei beishi shiothe ndenda wikire akaunti ni arikuo nehenya moyo mfo haya ka imagine 2020 dokana o manager kwa wikite yo 2020 2010 iso ni 40 ashia kuigana 140 wewe ndako ndia kanyamu digetekera wanegera ro icio no cio tugwetekera auko munegere 066 kai yes 066 18 60 41 87 6 wewe mamwe gatuthukie andu akai wangari nirika okena ite goku motigatike tuthukie andu akai katugi na mutaratara goku kana andu aingi muno njuri mukite go support Tiriza na kanya kunira geria gucirio ya gekuoneka origo rori andu akai mwana ni ekuhurutira munyitirira hau mbeca ciothe iria Tiriza esi ahe Tiriza nekiri igana lia 40. Wapi makofi asanti DJ ndokambe gwikira itakwirite tonde goko nyita na hanini na ndienda guthukia maundu turugamite oro uguo esi aini ali yothe mategukite akina Shikukei akina Ketijijo hindi ya kweta aini rugamai muke haha rune gutegera hanini ndeko kuniga mutungatiri eharirie agweta kiugo thiete kuma hau haria nguoera cia mugani munene muno cia mugani munene papa muraya muke musapotete na ini eko ijega aini yothe mategukite Ketijijo mire wake padi Anita Motiukake aini acio Ngai no menya kena omanda guteka advantage kuihurite makaga kumbira wewe nda guteka advantage ni sawa ndengi muno na umire kumbira na mukiumagira ndiraririkana uria ndikariganirwo Tiriza anajirire
kambuni iria ciothe imuhete wira ngaciikirira muno nindiragweta Juja Mabati ndukire ucio ungi wenda mabati thie kwa Juja Mabati na thina waku ndukimwire tu mwire wenda mabati ri thie kwa Juja Mabati na mwire aya nokite ri murugamiriri uria weko wa Juja Mabati nioke haha kaini mwana yakuithania maundu ni wewe. Asante, tumpigie makofi mazuri jamani. Saidia na mic dobio. Wapi? Toko jitani oguo haraka mwira ania nao matumire pesa ciao neko muhe namba andu agai neko muhe namba Ngaine mwega na hindi ciothe njitagwo Masi Muthoni wa King'ori. I am the marketing manager at Juja Mabati factory and our team is here. I would like them to stand and just wave, please kindly. Juja Mabati company team. Juja Mabati mahali wako tafadhali wasimame. Na usho wena buru na ya mdozi. Tuwapigie makofi mazuri, huyo ako na burudi ya mdozi. Lekai tumenye mdozi. Oka hapa. Muhore iyo hero hado ngai. Yaya. Twape ndio guo. Agekane katoina hanini ihindane kinyagai nagatoma maudu magemagirire na gutire kendo kando kamugithia okakurathime. Geithia ndu ihenya. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Gakuru wa Mũragũri. Ngai ĩra nĩ ibo waku nĩ wagaithio nĩ Gakuru wa Juja Mabati. Ukaha weko esi. O nake tabo kitijijo na ndio ndara kwa kingwe gara ni thitari. Ni heana 1000 na aiga ni kuongerera muringire iro hiro wega. O nake tabo mire kibadi. Ayiko we muini ndo ukite aine yake magi ukoka haha. Ayiko we muini wothe utego ukite aine yake magi uka. Wakaraja kana una tuwa karaja ndrona. Ni kwati munene muno ngai akwete kiheo kana tuwa karaja. Uka haha. Oya tako wakifadhi kana soso wa Nairobi shilingi 1000. Asante sana. Ona akatagwa Naomi. Nake Naomi ni aheana 1000. Muligera iyo hero wega. Ona akajabeno ni MC na ni MC mwega muno. Wagi na niwe kana wagi na karago wega. Laini ya kwiroro sawa. Shilingi 1000 muligera iyo hero wega. Asante sana. Karibu tukaka hako katagwa Karo wa maovakado na mweri 18 mweri wa 5 kena event nene muno guku Bruce Springs horo ihare etagwo Comfort na nikaheana shilingi 1000. Karibu kuga ikarathimwo awandu oguo maroka ndirakena. Ona akatagwo Naomi na Ishara nikuririkana riria na event ya mbere ya Triza guka yari ya Naomi na akiruta gwa thiri nĩ ndirikana wega muno na nĩ agwareherwo 2000 nĩ Naomi na Ishara. Oka ucio uria tata cia reiga andikira mugambo ucio matano tondu ndiendete tura tutano kia uta matano. Okay. Esi